Gatho cia mwanya muno Haron Njoroge wa Maina mukiri na Jabi wa Jomwe wa Kerwa studio na motoguo muhatariria turagithi na mbere na gukiaririria ndereti egie ukinyaniru wa githomo gia CBC guku bururi-ini na mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV ni gukiririkana ati mutaratara uyu mweru wa CBC niguo uragigiukire guku bururi-ini na gwikorwo ugikioya ithenya ria mathomo maria turagikire na mona hau kabere ma mutaratara wa 844 na kwa ihinda ni ati ni miaka 8 kuma riria arutwo mbere magikiambiriria mutaratara wa CBC guku bururi-ini kana no ure turagithi na mbere mwaka ukite nirio tugakorwo tugikiingira thiini wa grade ya 9 na nigetha tukorwo tugigita uko maingi megie mutaratara wa CBC gukorwo gikinyitana na mwarimu ugikiohegereire maundu-ini megie mathomo ma CBC na kenge tutaririe makinya mari tutatukitie ta bururi hamwe na haria tukinyite. Karibu sana mwarimu guku gwa ceceni ya Inooro TV kodo urore haria twambeina ritu no twirehire mutaratara wa 8 kana mutaratara wa CBC tutwarithite atia. Hali twajitagwo Hezron Mathenge ndi mwalimu wa Crest Academy na mutaratara wa CBC kuma riria wokire ni hindi wa hinga miaka 8 uria ura replace githomo kia 844 riu mutaratara wa CBC ukiambiriria nuonekaga ta wi muritu ni tondu andu matiari na umenyo waguo no thutha wa kugera Ministry of Education na guthie na gufundithio na guthiaga retooling na guthia seminars niturikitie kuona githomo giki kena utiganu na kira kiari kia mbere tondu kira kia mbere kiari mwalimu no wari source of everything mwalimu no warugamaga na githomo giothe nitawe riu warugamaga na knowledge ya andu othe riu arugamite haria mbere ciana no kumuthikiriria na higo kiandikirwo notes no riu matuko maya githomo gikinde interactive kina muciari kina mwalimu na kina mwana koguo mutiganu no ria twathiaga kuria mutiganu ria twathia high school tugathoma kindu kimwe riu kwina career path cigana ithatu kwina STEM kwina sports na kwina social science ike tukiigwe hihi ri muciari nake ni araigwa ataukirwo ni mutaratara wa CBC amari to makwa jetho karaja wa Kamau ni ndi muciari guku thukuru-ini wa Crest Academy na ndenda kuga mutaratara uyu wa CBC ni urituheire muciari tondu ru muciari uragia atiriri kona ke atukire muruto tondu mwana mucie goikaranga aukaga kwira ni ndirendo mahindi ni ndirendo kina yani riu kinya muciari ni hani tatotwaro cukuru no riu turakiuga tondu mutaratara wa kiriro ni thirikari no ginya tuthomithie ciana no riu ni tungikiuria thirikari muno tondu horo wari muno reragwo ni manyihite muno gutiri na arimu akuigana ni tungenda arimu mongererwo nigetha na ciana ihote guthoma na mathomo hote guthina mbere wega. Haron Njoroge mugikire na mundu gwitwo Jabi wa Jomwe no agikigwa arutani marakiuga ni marikitie kuhimberia mutaratara uyu na waciari magakiuga matiri manataukirwo wega iguru rigie mutaratara uyu na makiria ri tugukorwo ta bururi tugikiingira thiini wa grade ya 9 na iria nio hihi igikorwo kana arutwo aria magikiambia mutaratara uyu nio megikorwo makiri a mbere mutangikona kiuria mwena wa Kerwa studio no kumuhudurira mwaro na handu-ini ha Inooro TV kuma Moro County ya Naikuru ni jetagwo Sam Njuguna.